Onjoria bũrũri-inĩ marĩ na ũhurũko wa ihinda igũrũ rĩa kũrĩha gĩcunjĩ kĩmwe harĩ igana kĩa igoti gũtekũmakania kana nĩ mendetie kana matiendetie. Igoti rĩrĩa President Kenyatta ekĩrire kĩrore mweri wa Dithemba mwaka wa 2020. Jaji George Odunga arutĩte watho wa kũgiria KRA kũngania igoti rĩrĩ igoti-inĩ inene rĩa Machakos thutha wa kĩama gĩa ũthondeki wa indo bũrũri-inĩ, kĩama kĩa endia a indo bũrũri-inĩ na kanjũ ya ũrĩmi wa mahũa gũthiĩ igoti-inĩ kũregana na ũrĩhi wa igoti rĩrĩ. Rĩu biacara ciothe itikũrĩha igoti rĩrĩ kwa ihinda nginya rĩrĩa cira ũcio ũgathikĩrĩrio na gũtuithanio. KRA ĩratanyĩte kũngania igoti rĩrĩ o thutha wa mĩeri 3 kũrĩ biacara ciothe bũrũri-inĩ ĩrĩ ta njĩra ya thirikari kũngania igoti makĩria nĩguo kũnyihia ngombo cia na nja. Ona kũhana oro ũguo, onjoria bũrũri-inĩ makoretwo makiuga kũrĩha igoti inene nĩ thirikari nĩguo kũgiria makũre, ũguo mũthia thirikari ndĩgakorwo na onjoria a kũrĩhia igoti. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.